Yo, there's a boy. Omega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Mimbi TV ngwiraga hana ho mucie wigwe wimucinge tomoro wa Kimani riu Karen Nyamo nĩagegetie andu kana agagĩkenia andu muno ĩrĩ muthenya o wa ira arakĩnekanire na baby mama ana baby daddy wake ũrĩa gwĩtwo Baba Tatiana. Riu andu marakĩrehe thĩna muno nĩ gũkĩona video ĩno yarakĩrekereirio muthenya wa ira hwainĩ wakĩũria atirĩrĩ left this cute man ukaenda emoji onake nĩagĩpacirwo wega wakanda akauga atirĩrĩ Tiana is lucky to have a loving and caring dad, kumbe akopia na big brother aroria kĩũria harĩa Nasmo nĩakauga atirĩrĩ heri wewe ko na bwana wawili ungewĩtwo haha John akauga atirĩrĩ hata wewe Nyamo ulikuwa umeacha hii mali safi hivi uende mtu hana ndevu gũtarĩ hakiri yakĩũria kĩũria kĩmata harĩa cikonyera kama atirĩrĩ uko na the showcase moja hutumii unisaidie please Chari Temere akauga atirĩrĩ huyo mtu wa ndevu ako single aroria kĩũria Evandeli akauga atirĩrĩ tulisema mtu hata kama akona ndevu asiachwe heri akuwe acoka agagĩtheka harĩa andũ marakĩtie maoni mamata tũrĩkĩrĩe na ya Brian akauga atirĩrĩ wewe kama sio hako kashimo ĩyo nĩarekia comment matata tondũ andũ kĩndũ gĩgũikwo public marutaga maoni mao kũringana na ũrĩa marakĩona. Makundi ũrĩa marĩkwo comment hau no tuĩke wa gũshare.